Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe ngwatanĩro ya aruti a wĩra wa matatũ makiuga nĩ amaku amu amandĩki matiamarĩrĩirie rĩrĩa macemanirie na President William Ruto, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka amu o mũthenya no nginya manengere ene ngari mbeca thengia wa thogora wa kũruta wĩra ũyũ kwambatĩra. Ithuĩ aruti wĩra thaa ici tũtirarĩhwo mũcara na tũtirona mbeca iria tũronaga mbere. Itonga citũ nĩ tuĩkĩte cia gũtũnyarira na ũmũthĩ kuma ũmũthĩ tukamera atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda rĩu onao mecirie harĩa mũcara witũ ũkuma. Mzigo wote umesukuma kwa mfanyikazi. Kwa serikali ilifanya kazi yake ikapunguza mafuta kwa shilingi 10 ikakubalika. Mwajiri akasema yeye kwamba amelizika na ile ambayo serikali imesema ikakubalika. Lakini mwajiriwa ambaye anafanya kazi hiyo mzito ya kuhakikisha kwamba anaendesha gurudumu la uchumi ya nchi, yeye akawachwa kando. So sisi pia tumeamua tutawapigania. Tutasimama pamoja na waajiri, tutasimama pamoja na wale waajiriwa ambao watakandamizwa kwa njia moja ama nyingine. Meru Mitakeni matikuhinyĩrĩrĩka rĩngĩ makirĩte kuma ũmũthĩ marĩambaga kũruta mũcara wao mbere ya macokete gwĩkĩra ngari maguta na kũnengera mwene ngari kĩrĩa gĩatigara. Kwa hivyo sasa tunasema kwamba wafanyikazi lazima tugeuze. Sasa ni uchukue mshahara, uweke gari mafuta. Na ni kwa nini nasema gari iwekwe mafuta kwanza? Kwa sababu hiyo tu ndio jambo ambalo linaweza fanya mwajiri akushtaki kwa sababu umefanya nini? Umetumia mafuta yake. Halafu baadaye ile salio ambayo itabaki ndio mwenye gari afanye nini? Apewe. O nĩ mahete mũkana Sacco na andĩkani arĩa mekũnyarira aruti ao a wĩra kumana na itua rĩrĩ makiuga nĩ mekũmoera makinya ma watho. Maugĩte maya mothe maga kũruta wĩra no mũgomo megwĩtia matigũkorwo makĩgoma nĩ ũndũ wa thirikari, megũkorwo makĩgoma nĩ ũndũ wa amandĩki amu nĩ marĩkĩtie kũmenya matiamarĩrĩirie rĩrĩa macemanirie na President Ruto. Wasijaribu kugandamiza wafanyikazi because the industrial action that is going to be there itakuwa mbaya because wale watu wana run the people that run the engine wakizima hizo engine watafanya namna gani? They go wakienda wana discuss wanasema oh tumekubaliana well and good, but they leave the people that kila siku asubuhi anagurumisha hiyo engine. Hawa watu wakikataa kugurumisha hizo engine watafanya namna gani? Kuna kitu wanafanya? Hakuna. Will they do anything? Nothing. So they need to respect us. Gary Fortera, Inooro TV, Jatagwo Jenga, Wawa Boy. Solidarity forever.